Nake makona kieba kire gikunikite bamire imwe na aikari maitura ria Muga dia kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa kubithuria igiko kia muthuri mwene muci uyu akirikana ati ni abirite airitu make erinda maukuru wa miaka 16 na 14 na thutha-ini ucio agacoka kwithara na ihinda ni unjikarite ni ndacokire kuigua ati ndathi muci ndirakorwo yongi nake nanda na ndamoria mwaro wa maitu ndamoria ni racokire kunjira ati ni ithe wao manyitaga ngita kau kangi tugikoria kana nowe wa munyitete ni ugatutarire nowe wa munyitete ni gukerirwo kauge maheni kuma hau ngiwa mwana ucio na nyine tugithi thibitari Gatithi nake tugithimiro turera na nda itigariti mieri 5 handu hanini. Ona thutha wa gwika giko giki rita ria mbere kuri muiritu wake wokuru wa miaka 14 uria riu ena mwana wokuru wa mieri 7 ndatigeire bau niamu aracokire aranyito ciongi uria ena nda ya mieri 5 aya eri makiumbura giko giki igiatabanirio ni ithe wao no indi akimabe mukana wa gukanumbura kau gakuru kanjirire ati kaumite cukuru ugo kaumite cukuru gakiruta nguo ni riakerire kahaici uriri gakome na agituika wa kũnyita na ekera kaume na gatikarie na gaka kangi karauga njini athiete githii na gakiro kahaici uriri karega kuruta nguo ateithia agikaruta na agigathuki na kiuma. Tata wa ciana ici ni woburite riboti borithi kuona muthuri uyu yakoretwo kibe mutumia wake mukana wa kwaria ndeto ino akiuga ni giko kia magigi na kure marenda oero ikinya ria watho kuona ni arikitie kuthukiria ciana ici miturire ndaikena ru turo ikinya ria gwetha mwene ithe wa ciana ici na tutire turamunyita turenda guteithiririo gwetha we ona twateithiririo ni turenda uteithio we ciana ici kuringana uria maikarite nyine ndena uge muiganu ona citire na uge mukinyaniru. Agikira riboti ino mukonde kugerera njira ya thimu OCPD wa Dia Joseph Mwika ugite maobitha ma borithi ni marethana na mwikuiro uyu uria witharite thutha wa kumenya ni agundurito ciiko ciake cia magigi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Masi wa Dia wa Muriithi.